Mũciĩ-inĩ ũyũ, nyũmba-inĩ ĩno gũkirĩte kĩeha na maithori, ene kuo matukanĩirwo nĩ na kũrĩa mwana wao wa mũirĩtu Catherine Njeri Kĩogora athire. Nyina oima haha nja twaranĩrie nake, kĩeha gĩkaingĩha makĩria na maithori magaitĩka. Niĩ ngĩcoka nĩ ngĩra Ngai thengiũ, na no nginya no ngĩka nginya igongona gũkũ nyũmba ĩno, tondũ mwana ũcio nĩ atũmĩte ngorwo ndĩna ihinda iritũ mũno. Gũthi gwake na ndacoke na mũciĩ nĩ kĩriga kĩnene kuona ũrĩa areretwo kũringana na mami wao ndangiumagara na ndauge na kũrĩa athiĩ. Tondũ Njeri arĩ mũirĩtu mũhoreri, mũndũ ũtarĩ maũndũ maingĩ, mũirĩtu ũrekindĩrĩte biũ. Niĩ nĩguo ndathire ngĩikara thĩ kwa mũtumia ũcio gĩtĩ kĩarĩ hau, ndaikarire hau hakuhĩ mathaa mana itarĩ ndĩrokĩra. Njeri nĩ ndĩmũthomithĩtie kuma primary akarĩkia, nĩ athiĩte secondary akarĩkia, athomeire primary haha Arap Moi Primary. Agĩcoka ngĩmũtwara secondary na gũkũ Charles Lwanga Mũrang'a. Arĩkia nĩ ndamũtwarire cukuru ya college NIBS nĩguo ekire certificate na akĩ graduate Thĩka. Ngĩcoka nĩ ndamũthomithirie diploma ngĩmũtwara Kĩrĩrĩ. Kĩrĩrĩ Women's ĩrĩa ĩ Mwĩhoko, akĩrĩkia na akĩ graduate. Rĩu a graduate nĩ endire gũthoma degree, arabu niĩ ndiarĩ na hinya wa kũmũthomithia, tondũ niĩ niĩ ndirĩ mũthuri, koguo niĩ ndĩ mũtumia wa ndigwa, koguo ndiahotire kũmathomithia marĩ ana. Koguo he mwanake waingĩraga form one, na ndarĩ na form 3 na form 4. Koguo niĩ Njeri rĩ, nĩ ndamwĩrire rĩu tondũ ndihotaga gũgũthomithia degree rĩ, we amba ũcarie wĩra wambe ũrute. Nĩguo ahũrirwo, my sister rĩ, tũkĩaria nake akĩnjĩra nĩ ekũmũcarĩria wĩra kũrĩa Afia House, endagie matunda na akendagie snack. Rĩu rĩ, Jane nĩ etĩkĩrire na akĩnjĩra ndĩmũcarie mbeca nini iria ekwanjia nacio kwendia matunda. Niĩ ndamũcairie mbeca nini na ngĩmũnengera na agĩthiĩ akĩanjia wĩra wake wa matunda. Nĩ arutire wĩra kũu mwaka ũmwe, aruta mwaka ũmwe nĩ acokire kĩndũ mweri 11 akĩnjĩra mamu niĩ wĩra ũyũ wa matunda nĩ wanogia. Akĩnjĩra nĩ enda gũcaria wĩra handũ hangĩ. Akĩnjĩra ndĩmũcarĩrie, anjĩrĩte ndĩmũcarĩrie 200,000. Ngĩmwĩra niĩ Njeri thaa ici tondũ niĩ ndirĩ na mbeca, ndionete mbeca, no ndona mbeca nĩ ngwĩka atĩa, nĩ ngũkũnengera. Ngĩmũria, ngĩhũrĩra mũtumia ũngĩ my friend thimũ, ngĩmũria rĩu rĩ, mwana wakwa nĩ arenda ndĩmũigĩre wĩra ĩ, na niĩ ndirĩ na mbeca ĩ, tũgwĩka atĩa? Nĩ mũtumia tũteithanagia nake mũno. Akĩnjĩra rĩu rĩ, niĩ mbeca iria ndĩnacio rĩ, nĩ tũkũmũcaria 100,000, no tũkwamba tũmũnengere 50,000 anjie nacio wĩra, wĩra wenderea rĩ, tondũ endaga wĩra ũyũ wake wa procurement rĩ, agũrage indo akĩendagia, okorwo nĩ mathibitarĩ-inĩ kũrĩa endete indo agatwara. Mũtumia ũcio ndamũhũrĩra thimũ rĩ, akĩmũtũmĩra mbeca na M-Pesa 50,000. Nĩguo maririe na akĩmwĩra anjie wĩra. Rĩu Njeri mbeca icio rĩ, nĩguo anjĩrire hena wĩra ũrendio Goodwill, thiĩ nĩguo egũthiĩ kũgũra wĩra ũcio anjie wĩra. Akĩnjĩra wĩra ũcio nĩ 40,000 arabu ngiri ici ingĩ 10 rĩ, agũre indo iria ekwanjia nacio. Niĩ nĩguo ndekire na mwana agĩthiĩ na akĩanjia wĩra na kũu Mwĩhoko. Aruta wĩra, nĩ arutire wĩra kĩndũ mĩeri 3 kana 4. Tondũ nĩguo kuma last year but one mweri wa ikũmi, wa 11 December, January, February nĩ anjĩrire wĩra nĩ wathũka nĩ ũndũ wa corona. Ngĩmwĩra rĩu rĩ tondũ wĩra nĩ wathũka rĩ, ũke ngĩcoke mũciĩ njũke tũrore ũrĩa tũgwĩka. Rĩu hĩndĩ okire gũkũ rĩ, ngĩmũria rĩu tondũ nĩ wagĩũka rĩ, ũkwenda gwĩka atĩa? Tondũ nĩ mwana nyendete mũno, koguo ndiendaga aikare ũguo atarĩ wĩra. Rĩu koguo yambindire niĩ njarie mbeca, ndirikana ndendirie ng'ombe, ng'ombe ndarĩ nacio igĩrĩ, ngĩmũria kana no ndĩmũigĩre nduka, akĩnjĩra ii. Ngĩũka ngĩigĩra mwana ũcio wĩra haha, twanjirie wĩra ũcio na 20,000. Rĩu rĩ, nĩ arakoretwo athondekete wĩra ũyũ biũ. Rũrũ nĩ rũgano rwa kĩeha rwa ũrĩa mũirĩtu ũyũ aumagarire atĩ athiĩ kũndũ etĩtwo atware maratathi ma kũria wĩra na ndaigana gũcoka na mũciĩ, na rĩu makĩria ya mĩeri 2 nĩ mĩthiru. Rĩu ngumagia hau rĩ, arakoretwo agĩthũkũma haha nduka-inĩ ĩno. Rĩu gũgĩkinya hĩndĩ ĩyo December rĩ, December wiki ya mbere rĩ, akĩnjĩra mamu, niĩ rĩ, he mũndũ ũnjĩrĩire wĩra ĩ gwa kambuni ya unga. Ngĩmwĩra rĩu Njeri rĩ, wĩra ũyũ ndĩkũigĩire haha rĩ, ndũrakũhe mbeca. Akĩnjĩra mamu, rĩu ingĩona wĩra handũ hangĩ rĩ, rĩu ona nduka ĩno rĩ, no ngũtigĩre wendagie kana George, rĩu nĩ mbeca iria ndaheo rĩ, ngoka tũkongerera kĩ stock. Niĩ rĩ, nĩguo ndamwĩrire atĩrĩrĩ, wĩra ti mũru Njeri, no ũngĩthiĩ rĩ, ũkamenya kũrĩa ũrathiĩ. Na ngĩmũria Njeri, rĩu na nĩ Dithemba rĩ, Dithemba kũrĩ andũ nĩ kwandĩkanagwo. Akĩnjĩra we mamu hena wĩra wonekete. Ngĩmwĩra hatirĩ na thĩna. Ngĩmũria Njeri, na nũ ũcio ũkwĩrĩire wĩra? Akĩnjĩra nĩ mũirĩtu wĩtagwo Maggie, nĩwe ũrathiĩ kũmuonithania na ũcio ũrathiĩ kũmũtwara wĩra. Niĩ rĩ, ngĩkĩmwĩra tondũ nĩ njũĩ mũirĩtu ũcio rĩ, niĩ ngĩkĩmenya ndigũtinda ngĩka atĩa, ndigũtinda ngĩtindanĩra tondũ mũirĩtu ũcio nĩ ndĩmũĩ. Haya rĩu kwĩ wiki ĩyo ya kwanjia December rĩ, Njeri nĩ anjĩrire nĩ egũthiĩ kũu arathiĩ kũrora wĩra. Niĩ ndiakĩrĩ kuo, nĩguo ndathire mathiko ma my dad, na tũkĩrĩkia mathiko, kũu abatiĩ gũthiĩ Thursday. Gwĩ Thursday ĩyo rĩ, nĩ abatiĩ gũthiĩ no mũndũ ũyũ nĩ ahoragia thimũ, ũyũ ahũragĩra. Koguo thimũ yarĩ mũteja. Akĩnjĩra ona ndĩrahũrĩra kũrĩa ndĩrathiĩ rĩ, thimũ nĩ horie. Ngĩkĩmwĩra, akĩnjĩra reke nĩ ngũmũgeria ĩ, ngagĩthiĩ Monday. Ngĩmwĩra hatirĩ na thĩna. Nĩguo niĩ kwĩ Monday na ndiakĩrĩ gũkũ mũciĩ, tondũ niĩ ndakinya kuma mũciĩ ndokire, gwitũ nĩ Kiambu. Koguo niĩ ndokire Monday ĩyo, nĩguo na ndiamũkorire, tondũ nĩ ahũrire rũcinĩ na akĩnjĩra nĩ aima, na njũke ndĩmũrorere nduka. Niĩ kwĩ Monday ĩyo rĩ, niĩ ndakinyire gũkũ rĩ, nĩgetha njũke hingũre nduka ĩno rĩ, nĩ ndamwandĩkire message, ĩ ndambire ngĩmũhũrĩra thimũ tondũ ndakinyire gũkũ 4:30, ngĩmũhũrĩra thimũ ĩkĩnjĩra will call you later. Gwĩ thaa ngĩmwandĩkĩra message ngĩmũria kĩbunguo iko, message ndĩacokirio. Gwĩ thaa 10 rĩ, nĩguo message yacokirio. Akĩnjĩra sorry ma'am, nilifika penye nilikuwa naenda lakini hatujaelewana na mwenye nilikuwa naenda kuona. Nĩguo rĩu anjĩrire niĩ ngiuga rĩu rĩ, akĩnjĩra nitakuja kesho. Niĩ nĩguo ndagĩũkire na ngĩhingũra nduka na ngĩthiĩ na mbere na wĩra wake. Gwakinya Tuesday rĩ, ũrĩa anjĩrire nĩ egũka rĩ, niĩ ngĩkĩmweterera na hau ndathiaga gũthondeka na njuĩrĩ kwa mũndũ mũciĩ. Koguo niĩ ndaumire haha ngĩthiĩ kũrĩa ndathiaga gũthondeka na njuĩrĩ, ndakinya kũu rĩ, ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ mwanake. Nĩguo anjĩrire haro, ngĩmwĩra haro, akĩnjĩra mimi naitwa Steve na mimi ni boyfriend ya Njeri. Na kutoka jana tulikuwa tunaongea na simu na sijampata. Anaweza kuwa huko nyumbani. Niĩ no kũmaka ndamakire, ona ndiahotire nginya kwaria. Ngiuga rĩu mwanake ũyũ niĩ ndarĩ ahũrĩra thimũ, na niĩ ona ndarĩ anjĩra kana nĩ boyfriend ya Njeri, niĩ ndiũĩ. Tondũ mwana ũyũ ndarĩ anyonia boyfriend yake, ũguo niĩ ndiũĩ. Ũhoro ũyũ nĩ mageranĩtie gũtindĩkana naguo nginya borithi, ĩndĩ no gĩthiũrũrũkanio na ndũrehete umithio oro wothe. Mũno makĩria guoka nĩ kũrũmĩrĩra makinya ma andũ arĩa mahutanirie na kũra gwa Catherine Njeri. Ndathire ngĩriboti Kandisi Police Station. Ndariboti rĩ, nĩguo manjĩrire kana thiĩ he borithi ĩngĩ ĩ na gũkũ Olekasasi, ngariboti na kũu. Tondũ nĩ manjũririe mwana ũcio arathiaga kũ, ngĩmwĩra athiaga mwena wa na gũkũ Kahawa Ruiru. Makĩnjĩra thiĩ ngariboti na kũu. Ngĩkĩmoria rĩu na mwana nĩ wa gũkũ, ingĩthiĩ kũriboti Ruiru atĩa? Nĩguo niĩ ndariboti nĩ ndacokire gũkũ mũciĩ. Mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ, ngĩroka ho. Nĩ macokire niĩ ngĩona wega rĩ, nĩ thiĩ Rongai. Nĩ ndathire kũrĩa Rongai borithi na ngĩriboti. Ndathire kwĩ borithi ya Rongai ndathire gwĩ Thursday na ndacokire ngĩcoka ngĩthiĩ kwao Friday. Twariboti andũ acio, thigari icio nĩ ciandwarithirie arĩa makanjĩra njũke na gũkũ, arĩa makanjĩra njoke Rongai, niĩ ngĩkĩrigwo nĩkĩ andũ aya marandwarithia ũguo. Ũguo nderirwo thiĩ gwa CID, ngĩandĩkĩrwo tũmarũa nĩ CID wa Rongai wĩtagwo Grace, akĩnjĩra njokie kandi ici. Ndacokire kũu kandi ici, na kandi ici makĩnjĩra, tondũ anjĩria anjũria nũ wĩna cira, niĩ ngĩmera ndiũĩ nũ wĩna cira ũcio. Makĩnjĩra njoke kũu njũke mandĩkĩre nũ wĩna cira. Koguo ndoka gũkũ police station na kandi matianyandĩkĩire nũ wĩna cira, ningĩ ngĩcokio Rongai. Ndacokio Rongai rĩ, nĩguo ndaingĩrire obici yarĩ hau, magĩcoka makĩndwara gwĩ CID ũcio. Rĩu twaria na CID ũcio nĩguo akĩnjĩra nĩ megũ track ũhoro wa mwana kwĩ Friday. Ngĩikara Friday, Saturday na Sunday. Wiki ĩyo yarũmĩrĩire kwĩ Monday rĩ, ningĩ tũgĩthiĩ. Twathiĩ Rongai rĩ, tũgĩthiĩ gwa OCS, akĩnjũria kana nĩ ribotete, ngĩmwĩra nĩ njũkĩte nginya gũkũ Rongai. Akĩnjĩra nĩ megũkĩriboti kĩrĩa borithi ciothe, mwana nĩ orĩte. Gũgĩcoka cira ũcio nĩ wathire nginya headquarter Kiambu na tũgĩka atĩ CID icio cia Kiambu nĩ ciokire nginya gũkũ no haha Kadisi Police na makĩonana na mũnene wa haha na makĩaria. Maria rĩ, gũgĩcoka gũgĩtuĩka magĩthiĩ gũgĩtuĩka mũndũ ũcio tondũ he mũndũ wakĩhũrĩire mũirĩtu thimũ akiuma gũkũ. Hĩndĩ ĩyo aumire gũkũ rĩ, he mũndũ wamũhũrĩire thimũ. Amũhũrĩra thimũ na tondũ twathiĩ kwĩra Rũngai no twakĩirwo ũhoro wa namba ĩyo rĩ, na tũkĩrwo ũhoro wa mũndũ ũretwo Elijah nĩwe wahũrĩire mwana thimũ rĩ, nĩwona kũrĩa nĩ macokire magĩthiĩ magĩta Elijah ũcio CID ici cia Kiambu. Hĩndĩ ĩrĩa ciamwĩtire rĩ, akinya kũrĩa rĩ, athire tu agĩtio thimũ, etio thimũ rĩ, mathire makiuga hatirĩ kĩndũ marona igũrũ rĩa mũndũ ũcio. Na nĩwe wamũtũmĩire, nĩwe wamũhũrĩire thimũ, na nĩ acoka nginya nĩ oneka nĩ amũtũmĩire ngiri sixty na magana matano. Ngĩmoria atĩrĩrĩ, rĩu mbeca ici rĩ, nĩ arakĩoneka mwana nĩ atũmĩirwo mbeca, mwaregire o gũthiĩ through mũrore mbeca icio nĩ ciagĩtũmirwo rĩ, ciarutĩirwo kũ, kana cia mwana ũyũ kana nĩ ahũthĩrire mbeca icio thutha wa gũtũmĩrwo mbeca icio. Kuma hĩndĩ ĩyo niĩ ndarĩ Kiambu niĩ February, January tarĩki 6 niĩ ndamahũrĩire ndamahũrĩire thimũ tarĩki 5 cia ID cia Kiambu, Kiambu Road, ngĩmoria ũhoro wa ũkinyĩte ha, manjĩra hatirĩ kĩndũ monete rĩ, niĩ ndamakire mũno na ngĩrigwo nĩ atĩa. Hihi nĩ kũrĩ na ũndũ wamũgiaga meciria-inĩ make? Mweri 11 ũgĩthira rĩ, arĩa atumia mokĩte haha makĩmwĩra Njeri, nĩ we ndũbatiĩ gũkorwo ũkĩruta wĩra ta ũyũ haha, ũbatiĩ gũkorwo wĩ wĩra mũnene. Makĩmwĩra rĩu we rĩ, no ũkorwo haha wĩ Njeri na ndũrĩ Njeri. Mwana ũcio nĩ akorirwo na ihinda iritũ tondũ nĩ okire na akĩnjĩra mamu, rĩu nĩ wona atumia acio ũrĩa maranjĩra, maranjĩra no ngorwo ndĩ Njeri na ndirĩ Njeri na ndibatiĩ gũkorwo ngĩruta wĩra ta ũyũ. Ngĩmoria atĩrĩrĩ, rĩu tondũ nĩ makwĩra ũguo rĩ, o nĩ wĩra ũrĩkũ mararuta? Ithuĩ to gũikara maikarĩte o ũguo tondũ hatirĩ wĩra makĩrutaga o, no ũguo mokire makĩmũthũkia hakiri. Rĩu nĩ wona mwana ũcio no ũkĩrigwo kana nĩ wona maũndũ ta mau nĩ akĩmekĩrire hakiri-inĩ mũno nĩgetha rĩu anjie kũhũrĩra andũ thimũ akĩmere mamũcarĩrie wĩra, tondũ nĩ akĩrwo wĩra ũyũ ndũngĩmũbatiĩ gũkorwo e handũ ta haha. Ndarĩ hĩndĩ angĩatigire wĩra wa mbeca nyingĩ, acoke athiĩ akore wĩra ũrĩa egũthiaga gwetha nĩ wathũka arege gũcoka wĩra-inĩ wake. Twarĩ na kĩrĩko he andũ niĩ twathiaga nake mweri 19 na twakoretwo twĩharĩrĩirie mũno ũhiki wa mũirĩtu mathomaga nake. Na mũthenya ũcio anjĩraga ndĩmũririkanie kaingĩ, ona agĩthiĩ no ndamũririkanagia. Ũguo niĩ nĩ nyonaga Njeri harĩa arĩ, onokorwo nĩ athire gwetha wĩra, nĩ nyonaga nĩ harĩ na gatithio karĩa tũtangĩmenya tondũ Ngai nowe wonaga hitho. Niĩ gũtirĩ kũndũ itethete Njeri, kũndũ guothe, ngamwĩkĩra Facebook, ngamwĩkĩra WhatsApp, nginya Mũrang'a, Nyĩrĩ, gũtirĩ kũndũ itatũmĩte, nginya he mũirĩtu ũngĩ my cousin ũkoragwo Saudi Arabia, onake no ndamũtũmĩire namba ya Njeri. Atumia nĩ mathiĩte nginya mocarĩ, Njeri ethetwo nginya mocarĩ gũtirĩ kũndũ onekete. Mũtumia ũngĩ bado nĩ wa haha my neighbour etagwo Wanjikũ, anjĩrĩte nĩ aregaga gũthiĩ atĩ kũria mũtumia ũngĩ my friend yake kana Njeri no agĩkorwo anyitĩtwo akorwo hihi no akorwo akĩrĩ njera, anjĩra atĩ ona kũu guothe ndonekete. Nginya gũkũ gwitũ Kiambu guothe gũtirĩ kũndũ itahũrire riboti. Marĩ na wĩtĩkio atĩ nĩ egũcoka na mũciĩ. Niĩ ndĩciragia oirwo nĩ mũndũ akĩhingĩrwo, akorwo no kũhenio akĩhenirio. Niĩ ndionaga, ndingiuga kũrĩa ndĩmuonaga tondũ korwo nĩ kũhika rĩ, mũirĩtu ũcio kũringana na mĩaka ĩyo arĩ nayo rĩ, ndangĩhitha. Na ningĩ nĩ twaimũranĩtie ngoro. Mwanake ũyũ wakwa rĩ, He mũirĩtu wĩ Nairobi nĩ amũhoete duplicate ya Njeri ya kĩbandĩ. Ndarĩ nayo rũnga-inĩ nĩ yorire. Mwanake ngĩmwĩra oke acarie he Njeri ndĩroigaga mabuku make. Akĩingĩra agĩkora kabuku ka exercise book ona ndĩ nako kandĩkĩtwo marĩtwa. Agĩcaria duplicate ĩyo nĩakorire kabuku kandĩkĩtwo marĩtwa. Nĩguo onire rĩtwa rĩtagwo Elijah. Ngĩmũria akĩnjũria mamu rĩtwa Elijah rĩ, wacaria rĩtwa rĩrĩkũ? Ngĩmwĩra ndĩracaria rĩtwa Elijah. Niĩ nĩguo ndamwĩrire atĩ ta rehe ibuku rĩu, nĩguo ndarorire ibuku rĩu, ndarĩthiĩ through nĩguo ndonire ibuku rĩrĩ rĩ, nĩ rĩrĩa Njeri arutaga narĩo wĩra Afya House. Ici nĩcio ciugo ciao kũrĩ mwana wao. Njeri, niĩ ndĩ mamu wanyu na gũtirĩ mami ũngĩ ũkona. Niĩ ndĩrakwĩra angĩkorwo he handũ ũrĩ, niĩ ndakwĩra ũcoke mũciĩ. Njeri nĩ ũĩ ũrĩa niĩ ngwendete. Mwana ũcio Njeri nĩwe ndũrĩ wahĩtĩria kuma niĩ ndagũciarire ndirĩ ndakũhũra atĩ nĩ ũhĩtĩirie. Nĩwona niĩ nginya ngũthomithĩtie, niĩ Njeri ndũrĩ waga nginya school fees, ndũrĩ waikara mũciĩ atĩ nĩ ũingatwo nĩ school fees, niĩ ndũrĩte ndĩmũrerete na thĩna. Nĩũĩ baba wanyu akuire mũrĩ ciana nini, Njeri na nĩguo nĩwona nginya ũrĩa thumbũkaga ngĩmũthomithia, ũgĩcoka ũkĩthiĩ Njeri, nĩ ingĩkwĩra niĩ ndĩ ta mamu wanyu, ũrore nĩ niĩ baba wanyu na nĩ niĩ mamu wanyu, niĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa wathire niĩ ndũrĩte ndĩrĩte, ndirĩaga, ndikomaga ngĩgwĩciria, nĩ ingĩkwĩra harĩa hothe ũrĩ Njeri, ũcoke mũciĩ kana ũhingũrĩre thimũ ũhũrĩre ũnjĩre tu harĩa ũrĩ nĩgetha ndige gwĩciria. Ciana cianyu, ciana ciao itũrĩte ihũrĩre thimũ tondũ ũcio wĩtagwo Wamuhu, mwana ũcio nĩ kĩgerio areka na arahũrĩra thimũ akanjũria mama Njeri nĩ okire, rĩu rora sister yaku Wamuhu nĩ kĩgerio areka, rĩu ũmenye ndagĩka-inĩ ĩno mwana ũcio no agwe kĩgerio igũrũ rĩaku agĩgwĩciria. Niĩ ingĩkũhoya Njeri, ũtũmĩte nginya bamĩrĩ ng'ima ĩkorwo ĩcacakĩte ngoro nĩ ũndũ waku, andũ a itũra othe, gũtirĩ andũ matũraga mũciĩ ũyũ mahoyaga, kũndũ gũkũ gũtiagaga andũ igũrũ rĩa mwana ũyũ, gũtũraga kũhoyagwo igũrũ rĩa Njeri. Niĩ Njeri kuma hĩndĩ ĩrĩa athire, niĩ ndaremirwo nginya nĩ kũruta wĩra. Njeri nĩ ũĩ ũrĩa twarĩtie nawe na ũrĩa tũtũrĩte twarĩtie nawe, ndakũhoya harĩa hothe Njeri ũngĩkorwo ũrĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani Njeri, ũcũthĩrĩrie gĩikaro gĩkĩ, ũcũthĩrĩrie mamu wanyu, ũtũcũthĩrĩrie thĩna wothe woimagarire nĩ ithuĩ watigĩire, tũkĩnyitĩrĩra mamu wanyu na kĩrĩro na cũcũ ndahotaga kwaria ona ũmũthĩ ũyũ nĩ mamakire. Ndakũhoya harĩa ũrĩ Njeri, ũke tu. Twakũhoya ũcoke mũciĩ na nĩ tũgwetereire ũcoke mũciĩ. Ĩĩ na nĩ tũkwendete. Niĩ ndirĩ ndona mahĩtia ma Njeri na rĩrĩa tũtũrĩte nake ũguo nginya arĩ kana. Catherine Njeri Kĩng'ora, mĩeri ĩrĩ nĩ ĩrĩkĩtie gũthira kuma rĩrĩa woimire mũrango-inĩ ũyũ. Gũtirĩ ũĩ kũrĩa wathire. Mami wanyu, arĩa mũciaranĩirwo nao, ona andũ a bamĩrĩ yanyu na arata matũraga na kĩeha na maithori makĩũrania wathire kũ. Kũrĩa guothe ũngĩkorwo ũrĩ, coka na mũciĩ, nĩ marenda kũmenya wathire kũ. Catherine Njeri Kĩng'ora, wathire kũ? Njĩtagwo Simon Kibe.